Evans Kang'ethe wa mĩaka 28 arekwĩrwo kũraga ciana ciake 2 na njĩra ya gũcirenga ngingo mbere etharĩte. Ũmũthĩ oneka athiĩte magũrũ mwena wa Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na ikio ngono na kũneanwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gakoigo. Akũraga kũnyitwo tondũ nĩ akũnjikĩtie ngundi 2 na akenda kũnũma na ndamũgũtha wega biũ proper na ndamũtihia ngingo o hanini ti mũno kaũndũ ngwendaga gũkinyĩra mũkiha akue gĩko gĩkĩ kũringana na ũrĩa ekĩte nĩ kĩũru, nĩ gĩko nginya kĩna magigi. Thutha wa ndeto kũhunja kĩrĩndĩ kĩnene kĩeyumĩria o nginya ceceni-inĩ ĩno, makiuga marenda arekererio mamuonie nganga mbute amu gĩko kĩrĩa ekĩte ti kĩa ũmũndũ. Ũcio nĩ mwanake ũrekire gĩko kĩa ũnyamũ na tũkũbatiĩ kũmũraga ona akĩaikue tondũ ona anyitwo ũguo anyitwo na atwarwo kũrĩa igoti-inĩ ona oho ndagĩka ĩrĩa akarekererio ũgakũraga nyina kana ũrage acio angĩ. Mimi nimelia machozi kama mama na ningesema wamama mtu asiwe anaacha watoto wadogo kama hao. Juu hiyo kitendo ni kitendo ambao hata siwezi nikaongea. Nimelia hata machozi juu hata nimekazilika kama mama. Maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Maragwa hamwe na Kahuro mauma na ihinda iritũ kũmũrangĩra nĩguo ndakagerwo ngero nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũiyũirwo nĩ matũkũya. Nĩ gĩko gĩthiĩte na mbere gũkũmithio na njĩra nene gũkũ rĩtana rĩrĩa me ihiko-inĩ rĩgĩikio. Mũndũ akanatige mwana mũnini atĩ atigĩra mũndũrũme. Arũme aya nĩ nyamũ aya twĩnao matũhikĩtie. No menye nĩ nyamũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũndũ no eke mwana wake ũguo mwana aciarĩte rĩ, atumia twĩkinyĩre mũndũ akuĩre harĩa mwana wake arĩ ona kaba mũndũ atua kũrakora na mwana. Mũnene wa DCI Kahuro Titus Nzaka augĩte magakinyia mwĩkũĩrwo ũyũ igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakoigo Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.